Happy New Year. Happy New Year guys. Muko aje muko salama gahupu. Ona inyo kore mbere mwaka mweru ni wakoro ogekinithia okire oro mugima. Happy New Year team Gicanjama TV. Gagani thegyo muno ni inywe. Na oni gotara gikogwera gokogwo haha ogwade ni mwena wa Nairobi Thika road hadu hagwetoka hawa wenani na oni gwa maudu mageikaire adu nege farafara na kwirena guteri wa ikira kigoro na adu maithina mbere na gukogwera muthenya uyu. Yes. Huku bado watu wakisherekea, security ni tight. It's a happy new year guys. Gari cia borithi cia shike hetoka haha uguo niguo gutigirira ona andu magikungwagira kuri na ugiteri wa kuigana koguo no watu ona twenja mwiroreri maudu mothe makiri mega ukuri mwena wa Nairobi Thika road. Yes, ona kuri ori twariri hau ha comment section. Happy New Year 2025. Nirakiona ati andu matigugikomete andu muma on nigetha magakorwo maki welcome mwaka uyu kiriu. Thank you so much guys. Jareria hau uguo ha comment section. Ni njitagwo Otibule Mfivada. Yes. Happy New Year guys. Mwaka mweru wihoirwo ni irathimo guys. Ndamwendithĩria mwaka mweru wihoirwo ni irathimo. Mko aje, mko salama? Tuko huku tunasherehekea mwaka mpya. Yes.
Uguo niguo kuhana Mweru kuni mwena wa Nairobi Thika Road. Happy New Year. Happy New Year Mweru wa Gikeno TV na kwendithĩria mwaka wa irathimo, mwaka wĩhurwo nĩ gĩkeno. Happy New Year. Happy New Year my people. Mko aje gaubuni mwaka mwekinya thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ wa 2025. Ngai wa muoyo arokorwo hamwe na inyuĩ na kĩrĩa ũrerirĩria mwaka ũyũ kĩrohinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũũ nĩguo tũragĩkũngũĩra mwaka mwerũ witũ gũkũ kũrĩ mwena wa Nairobi Thika Road, na ũũ nĩguo maũndũ magĩkĩhana. Happy New Year. Nawapenda sana guys. Yes. 2025.